Arĩmi a macani guothe bũrũri-inĩ nĩ marakũngũĩra kĩrĩa marauga nĩ ũhotani mũnene wa kũrũgamio gwa ithurano cia directors a ithĩi cia macani iria ciratanyĩtwo gũtabanio ica ikuhĩ. Nĩ ngenete mũno nĩ ũndũ gĩthurano nĩ kĩrũgamĩtio tondũ nĩ tũrarũgamaga tũrĩ hatĩka-inĩ nene mũno ya kĩndũ gĩtagwo unfair playing ground kana kũndũ tũtarĩ tũtara tũtaigananĩirio ũrĩa tũracindana. Nĩ thutha wa arĩmi kũnyitana na kũhoya igoti kũrũgamia ithurano icio, itua rĩrĩa rĩkinyanĩirio nĩ igoti inene kaunti-inĩ ya Mombatha. Ithuothe rĩu akorwo tũgũthiĩ one grower one vote nĩ tũĩ nĩ tũkũingĩra hatarĩ thĩna ona hanini. Koguo nĩ tũkeneire mũno decision ĩyo na tũrera igoti rĩthiĩ na mbere gũthikĩrĩria cira wa mũrĩmi mbere ya gũtua gũtua macira marĩa marĩ mothe marĩ igoti-inĩ. Atongoria a kĩama gĩa gũtetera arĩmi a macani gĩtarũ-inĩ gĩa gatagatĩ wa bũrũri maugĩte no mũhaka mangĩrekire ũguo tondũ rũhonge rwa wendia wa macani bũrũri-inĩ KTDA nĩ rwathire igoti-inĩ kũrũgamia mawatho merũ ma macani kũrutithio wĩra marĩa mangĩrahotithirie mũrĩmi kũgĩa na ũrũgamĩrĩri mwega. Twĩre Kĩraitũ na twĩre Chebukonyi nĩ matige kũrete tũciaca twa their local counties to the politics cia Kenya ng'ima. Manjani tũrenda mũrĩmi anyitĩrĩrwe, tũtikwenda siasa za pesa nane cia kitchen. Na njĩre arĩmi maikare me ngangari matue macani ithurano nĩ tũgũthurana na ti regulations na tũ support Uhuru president witũ na reform iria maroka nacio na munya nigetha tũhote gũthiĩ na mbere nigetha mũrĩmi ekĩrwo mbeca. Agenda ĩrĩa Uhuru enayo kana president enayo na Munya menayo nĩ mũrĩmi ekĩrwo mbeca mũhuko. Arĩmi makĩrũhia kũiguĩrwo tha nĩ igoti kuona matũrĩte na mũcayo mũnene wĩgiĩ marĩhi ma macani, ihoya rĩao arĩ thirikari ndĩkae kũregeria mũkwa harĩ gwĩtĩka mbu ya mũrĩmi. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaũntĩ ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia.